tofauti. Kaba umenwo, kaba ukirirwo, kaba ucambio, no urugame na kira gigutuaga we. Na uge ta Danieli, ici nyama ndikuria ona cianora ndathura ndimboga na no ngutura muoyo ikeno na miago eno ya muthamaki reke cigane. Icio no cio ciugo iria ciahuthirirwo ni Esteri. Riria Esteri atwarirwo mbere ya muthamaki oigire ni airetu eyo guo maragemio ni ndikwenda. I want to remain the natural Esther. Bwana Yesu atukuzwe. Niki kiratuma rimwe to disconnect na andu? Why are we disconnecting with people? It is because marathie makehuba mutugo utari wao because of a circumstance. Bwana Yesu atukuzwe. Nimuraigwa widows rekei musambio no murugame na murugamo wanyu. Nimamutunye migunda no mutigwithahia. Kuri kiria gituaga mundu sami. Kuri kiria gitumaga wetu kwende no tuguciririe. Riria ugakirekia ndugatuika we. Bwana Yesu atukuzwe. Riria ugakirekia ndugatuika we mundu mwajirire atiriri hindi ati bishop kana kandu macini mathire uratuma njigweta ndimuhunja muboye nginya andu andarama tucoke hau ndarama-ini wira waku ni gukang'akang'a urerorera ndarama ni TV. He mundu mwajirire atiriri bishop no na mabũrũri ma nanja we ungithite rungu we wi mweru utuike muhiki wa mundu pesa iria ciku riu tangira ati riu ni taigwe nginya uria randariria ukaigwa nginya ndundu na haki ati no riu ati riu ni ngithie na kuja tuike muhiki wa mundu ikwe ati pesa ikwe ati tuike muhiki wa mundu. Kiuria kia mbere ni atia? Kiuria kia keri ni why? Bwana Yesu atukuzwe. Tondu no ngorwo ndirikite kiria kinduaga ni no matter the circumstance. Andu ni macokete kuingira na magekora maundu-ini because of a certain circumstance. Bwana Yesu atukuzwe. Andu ni marekora maundu-ini because of a circumstance. Akaremwo either ni gukiririria, akaremwo either ni gweterera, akaingira kiundu-ini kabe agekora. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio youth, si nyinyi mnashindwa kuvumilia wakati wa Mungu upike? Unajipata na mbabas taiko inama. Mwana wa miaka 25 niki areka na guka wa miaka 60 ta Mr. Child o kwa gwika atia because of a circumstance. Agene thina ukamatonyia ho, agene kwagana tu circumstance. Ukorage mwana 25 na guka wa 60 ona mathi mikawa beakiria guku na nyamu cia guthiururuka gukaretia terere na nduma ona magithi uka ehuthira gaka tondu ni kamurata gakwa ona magithi ati no ni mwendwa waku uramunyita tari mwana wa muiritu waku tondu you still care as a grandfather. Na ni ndamenya mararuta kuhinya omena hinya wa gwita mundu ucio mukuru babe, darling, sweetheart na kiaretwo ukamaitu
maito kunja takula nini? Kuku ya msiruruko. Aya mwendia jo humu. Na ndo cia kuroma twekinya githweri mwendia jo humu. Tema usiwe. Ona wendo we hau. Jo sema usiwa. Umesema kuku, a glass of wine na fruits. Na wewe mzee iko doma. Iko terere shamushareta. Ona tikaraga shamushareta. Because of a circumstance, no matter the circumstance, never neglect what makes you special. Bwana Yesu atukuzwe. Na moino kagotire gekeno aja kuhaya thaigiri. Like Niki babe. Okamoria inhera. Akagambia Mary. Agakwira. Niguonete nuhu. Because of a circumstance. Gutire dawa toy adore dagitari. Tabero, dore dagitari tabero. Pero ne dagitari. We dore dawa toy. Tondu wambia kumurehera dawa thaigiri. Ngiona ile twamwe moka aciari. Ungiona mwana wako uma university. Oke mucie no wone aratinda toro guku ndakoma. Ni gutinda agicora nyumba. Agitwarira muthe dawa. Maito. Dehera kromondori. Amori ni yake ya memory wake agoririkane. Nitoke mawira masongi. Because of a circumstance. No atwaria megweterera Ngai. Ona riria season itarama favor. Hindi ya Ngai yoka no kinya akaririkana andu acio. Na Ngai ni akoiga atiriri mundu uyu ni arari na mweke wa gwika uru. No aroiga atiriri ici nyamona cianora toriga ndigũciria. Angĩkorwo itikuĩte ũgooci wa Ngai niĩ ndigũcienda. No matter the circumstance. Naboma ibuku riu. Zaburi igana rĩa mĩrongo ĩtatũ na mũgwanja. Psalms chapter 137. Kwambĩrĩria mũhari wa wemwe tathikĩrĩria. Aya nĩ andũ mekorete in a circumstance. Aya nĩ andũ macokanĩrĩirio hamwe na magoka gũtũngio ruo no makiuga atĩrĩrĩ, no matter the circumstance, ithuĩ harĩ ũndũ tũĩ no tũtikũĩka. Bwana Yesu atukuzwe. Ona gũtari ũrĩa gũtari harĩ o kaũndũ tũĩ atũtigũgeka. No matter the circumstance. Bwana Yesu atukuzwe. No matter the circumstance. And this is what defines you. Undu uyu niguo gutuaga we ndagitari. Ati ndagitari no auge nie nĩ ngwĩka ũguo kana ndigwĩka. Tani weka ũndũ ndĩraroga Mr. Charles na Mama Ken ndimakorete harĩa hao. Ndĩramerire gũkũ ona ingĩthirwo nĩ mũbuto ũgĩe marima merĩ haha. Ndũgamĩte mbere yaku ũkona ta nginyĩte break. Ndakwĩra ũũ gũtirĩ hĩndĩ Bishop Ben agakomba mũcirika mbeca. I will never. And that defines me. Niĩ gũkũ nginya aya Ngai arathimĩte morie kana he mũndũ ndakomba mbeca marire kanitha wa Njiru. No matter the circumstance. Kapanyume na ngũri ũtũre ũhete gĩtĩ. Rona kĩndũ kĩruta wĩ mũhunjia ũhunjĩtie Mwathani aroiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũkwambararia. Ũgacemania na ũthiũ wa mũcirika na wĩna mbia ciake mũndũ acoka na gũkũ.
no matter the circumstance. And that is what defines me. Wajikaze ugekenda wega kabothie mugunda uhare gitunguru gitari gikuru wedie Pastor Berry no ndukanareke mutugo urio tari wakuo kuigire mutugo wa tama ndire tama jo ona tungithura nawe ni ndagitari kama uyu murie miakare yothe njui kana na mwira tikiria matano ugobe. No matter the circumstance. Na ririo kaota kwenyita wita mundu uhote kwenyita hindi yo niguo ugeturia tondu he mutugo waturia. Ona Yesu atukuzwe. Tondu he mutugo ya waturia. Ugigaikara thi o identify kamutugo gaka ni gakwa na gaka na gaka kamenyerere utuko na muthenya tondu ririo gakeherera ugatuika mundu ungi different. Bwana Yesu atukuzwe. Define yourself during the day and during the night. Nie ni direnda nyina irongo tukorwo na nyina wa irongo uria niwe muthenya na nowe gwatuka. And that is how you know your level of dignity. No matter the circumstance, never lower your level of dignity. Never. Bwana Yesu atukuzwe. Never lower your level of dignity. Tondu tumaga in our own accord. Okay, hagithia gitio. Akorwo mutumia wa gucambania, wakora magicambania, iro matanie no ndukamachoire. Lakini nao makumenye, mere ndaikara haha. We nawe tamira tiriri cia kit itikwario haha. Ucio tiwo mutugo no tiga wa makuma kaba magwitigire. Bwana Yesu atukuzwe. Kaba mege atia kaba magwitigire. Akimaguaga hindi ya thiguku taru rucio ni holiday amwe ni makagwa. Woka ciana cia nyiri aturi ndo musino ukiri mwana muturi ukero toya shopping iyo utonyie nyumba ukoya shopping ukinya bedroom ya mamu wanyu uchuthia ri he mwari wanyu ko gukite na atwara ko bedroom tonyuma karigo wainire ajirie kwaria ugwireire bedroom ukamenya ni winyitetie ririo kameona na uge nie ndire wa mutugo akini athuri ha metagirwo puri metro puri magakora athuri aria angi maharukitie ruhia ha urakibona maharukitie ruhia ha aiga haya ndute mahuti ale muthuri wa kanitha arigane rekire atia arigane kota gitwika we muthenya no twike we nowe tungigia utuku. No matter the circumstance. Bwana Yesu atukuzwe. Waikara na mundu muthenya yororoka Jeriko na rwimbo rwogoti yororoka Jeriko na rwimbo reke gatuma kaigire tese wikuju na muthenya athiurukite Jeriko na nyimbo ciogoci kora riri kora kamakis oka mundanda witu akariganirwo ni eguthiurukite Jeriko na ki erosiogi gutangatanga ti kwega ona mundu guthiurukite ki athio mukorete cho ni takinya umurihe mundu wa uba mundu guthiurukite na rwimbo rwake riha aikara thi
mwendia goka